Taũni-inĩ ya Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu imenyithia ta ici nĩcio iratunga mũndũ ciĩrĩro-inĩ cia maguta na gũtirĩ handũ na hamwe maguta matigarĩrĩire. Atwarithia a nduthi matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga kũhinga biacara ciao amu matangi mao matirĩ ona itata. Nduthi ĩtarĩ maguta rĩ na ndĩrĩ matanga rĩ rĩu no nginya rĩu wambe wethe maguta nĩgetha ũhote gũthũkũma, na wathiĩ wakorwo nĩ ta Juja, wathiĩ Juja ũrakinya hau ũkerwo maguta nĩ mathira. Rĩu ona tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ tũgũgĩka atĩa gũkũ kabu tũkĩinũkĩte gĩcagi tũgĩethe ũndũ ũngĩ tondũ rĩu thutha ici kwĩraga gũthiĩ gwetha wĩra wa kũhũra mbembe. Harĩa maũndũ makinyĩte marauga nĩ kaba maguta mangĩoneka mendio thogora wa igũrũ handũ ha gũtuĩka atĩ ona ũrĩ na mbeca mũhuko ndũrĩ handũ ũngĩona gwa kũgũra maguta. Ona kabu magĩtwenderie maguta maya magĩtwenderie bei ya igũrũ tukĩone maguta tũhote gũgĩthũkũma. Taũni-inĩ ya Naikuru cienderio nini iria irĩ na maguta ona itiraingĩrĩka ene ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩkaya kumana na hathara nene ĩrĩa mathiĩte nĩ kwaga maguta. O Sacco kahinda-inĩ gaka ndĩagĩte kũrũgamia kuma ngari 20 na ngari 20 ũngĩtara na mbeca iria thũkũma mũthenya gĩkundi nĩ kĩrathiĩ hathara ya kuma 100 rĩa 50 200 o mũthenya. Ngari iria ithiaga matĩna manini kuma taũni nĩcio irĩ na thĩna makĩria ũndũ atĩ ona athii makĩingĩra nĩ maraheo mũkana wa ũhotekeku wa ngari kwaga kũmakinyia. Petrol station imwe nĩ ciongereire maguta mũno nginya lita ĩgoka kĩrĩa ciringi 200. Nimekuja hapa mwendo wa saa 11:30. Nilikuja hapa town, nilienda Shell iko 58 nikakosa mafuta. Nikakuja hapa. Hiyo ilikuwa ni 5:30. Hadi sasa hivi nimepata mafuta ni saa 5 saa hizi. Taũni-inĩ ya Bungoma nakuo rĩenderio-inĩ rĩrĩ rĩa maguta kũhana tarĩ mũcemanio wa ngari na nduthi makĩng'ang'anĩra kuona ona tũmaguta tũnini. Wakenya tunaendelea kuumia maana mafuta yamepotea, hayapatikani. Mahali ambapo mafuta yanapatikana inakuwa shida. Juzi tulikuwa na mafuta kidogo, tumeuzia wateja wetu ikawa imeisha. Tumejaribu tuwezavyo tena tuletewe mafuta ingine lakini tumeambiwa hamna. Atwarithia amwe a nduthi iria itangĩkinya cienderio-inĩ cia maguta makorete matangi magoka namo nao arĩa angĩ mokĩte na ibũyũ cia gũkua maguta. Wametoka kutoka Kakamega, wametoka Kisumu, mali wanasikia kote kuna mafuta mahali popote wanakimbilia mahali pale. Thĩna ũyũ wa kwaga maguta ũkoretwo ũgũmĩire icigo cia rũgũrũ rwa bũrũri kwa ihinda rĩa hakuhĩ ciumia 2 rĩu, aikari magĩkaĩra thirikari yethe kĩhonia kĩa naihenya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.